Ni matigari magari ĩrĩa kuruhanirio mutino-ini wa barabara ndaraca-ini ya Rũĩ rwa Rupangizi barabara-ini ya Embu guthie Meru. Mutino ũrĩa ũtigire andũ 6 makuĩte na angĩ 26 gutigwo na nguraro njũru. Kuringana na arĩa mauma matatu-ini ĩrĩa kurorete mwena wa Meru, maugĩte ndereba wao nĩwe gũtwarithagia ngari ũru amu kugerete mwena wa ngari cia kuma na Meru, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Tumekuja vizuri tukasimama hapo PI. Unaona? Sasa tukianza kuteremuka, manzi jamaa anaweka gia namba 2, 3, 4 na unaona anarusha mkono juu, anarusha 4, 5. Ameweka mpaka 5 tukiteremuka pale chini. Ile kitu imenistua ni kuona tuko line ya ile gari ile line nyingine. Bandara tukua kwa line yetu ya kwenda Embu. Nimeona tukiwa kwa bridge tuko line ya kwenda inaenda Nairobi. Unaona? Alafu kwenda Kurundi na yule alikuwa line ile nyingine alikuwa asafikiria Kurundi line yake njoo iko na space. Wote wakafikiria the same. Si wakakutana end on. Agĩkĩra riboti ĩno Mukonde, County Commissioner wa Embu Abdullahi Galgaro augĩte arĩa maguraririo nĩ mateng'eririo gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Embu, akĩũria matereba kũgĩa na ũbacĩrĩri mũnene mambura-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas. Mutino ũyũ ũkĩte orĩrĩ rũhonge rwa gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA rũikĩtie ngono atwarithia bodaboda 16 kuma mwena wa Eldoret rĩrĩa mauma mũngũrũro-inĩ wao mwena ũcio. We want to see that every citizen, every person who will pass through Eldoret, who resides in Eldoret, are safe, both in their estates, on the roads, and everywhere. So today, this is part of our major plans, and first we want to see that all the vehicles which are used along these roads are roadworthy. Rũhonge rũrũ rugĩte nĩ rũgũthiĩ na mbere na mũngũrũrio ũcio nĩguo gũtigĩrĩra matereba nĩ maigĩrĩrĩka barabara-inĩ hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũ.